Makinya manini nyunjure wa nduka cia taũni ya Ngong'u nĩ kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma aikari arĩa marigicĩirie thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩũranĩrĩra takataka kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ikiuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Kajiado o hamwe na Nairobi na gũcũngĩrĩria gũthũkia rĩera. Kĩara gĩkĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mahiũ marĩa mahũnagĩra gũkũ ona magogo namo matihũaga magĩetha kĩrĩa mangĩrũma. Waingĩra gũkũ ũrakorana na marori makĩingĩra na makiuma gũita gĩko kĩrĩa kĩamũkagĩrwo nĩ andũ ta Juliet Njoroge ũrĩa kũringana nake baita ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩmũrehagĩra hamwe na aruna ake nĩ thutha wa gũgĩita na gũkĩrutania. Kwĩna indo cia bata mũno harĩ niĩ, kĩndũ ta mahĩndĩ, puracitiki, quencher, salts, icio nda separate takataka ĩyo rĩ, Ndaciruta nĩ ngũciga kando, takataka ũrĩa ũtarĩ na bata ũgathiĩ irima-inĩ, na iria ciĩna bata ngathiĩ ngendia. Igua thirikari nĩ ĩrathamithia kĩara gĩkĩ rĩ, twĩragwo kĩehere hakuhĩ na andũ, no ona kĩngĩehera hakuhĩ na andũ rĩ, ithuĩ tũtikĩrĩ na ũhoti wa kũgiria gĩtigathame, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa thirikari. wa thirikari. Gwĩkĩra ũira wa Juliet ũngĩthiũrũrũka kĩara gĩkĩ gĩothe kĩrĩa nĩ kĩa ĩka ithathatũ ũrakorana na irũndo cia gĩko mĩthemba ngũrani o kuma macuba, mĩnyore na ngirathi ibangĩtwo nĩ andũ arĩa maroiga matũrĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ. Wa imagine ngari ĩyo yaitĩra harĩa ndĩngĩrehe takataka ta ĩno ndarehe haha ndĩngĩrehe nginya haha ndĩngĩhota kũrehe rĩu ũguo wĩra ũcio ũkoragwo wĩ witũ nĩgetha gũtikahingane ta rĩu tũngĩrekereria no kũhingire. Andũ aya mathegete nginyagia gĩcagi kĩũĩkaine ta Mathare kana Umoja na ũndũ ũyũ nĩguo ũtarahe thirikari thayũ kuona kĩrĩ o kũrĩa mũingĩ ũrĩ na kĩrĩ gatagatĩ-inĩ wa kanitha wa Katholeki wa St Joseph hamwe na thukuru cia mũingĩ. Twĩna thukuru haha Ngong Township Primary, mwena ũrĩa ũngĩ hena Ngong Township Secondary na twĩ technical, twĩna Technical Institute haha. Kũndũ kũu gũtiraikarĩkaga. Eh, na nĩ ũrona mwena ũyũ ũngĩ twĩna maobici ma welfare ma Gathoreki. Gũtiraikarĩkaga. Kũrarĩ kũru. Even sometimes Ngong town yaiyũraga ndogo. Ona ũngĩhota kwaria na jaji ũrĩa warĩ Ngong Court, rĩmwe nĩ maremagwo nĩ ma postponaga hearing tondũ rĩu ndogo ĩrakĩambata kũrĩa ĩkaiyũra kũu. Eh, rĩu kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩ thĩna mũtheri. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere hakuhĩ na kĩara gĩkĩ nĩ matinga makĩenja marima ma gũthika kĩara gĩkĩ. Tondũ ta rĩu irima rĩrĩ rĩngĩrĩka ũguo ũrona gũgĩkwo, Tũtiramenya atĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ gũgũka atĩa. Maroiga marenda menje irima matindĩke takataka ĩno guothe kũiganane. Gũgacoka gũkagĩa na kamũhwa, ti kũmenya kamũhwa karahĩtũka atĩ nĩ gũkũhandwo mĩtĩ. Ithuĩ tũtoĩ atĩrĩ, mĩtĩ ĩrahandwo ĩkorwo ĩ rungu wa kĩara ĩ, kana mĩtĩ ĩrahandwo gũtuĩke taũni. Ũguo tũtirĩ tũrakuũkĩrwo. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera wabici ya marĩa matũrigicĩirie nĩyo ĩkuĩte mũrigo wa gũtigĩrĩra aikari a Ngong'u nĩ magĩa na rĩera rĩega. Tũgeciria nĩguo tũgĩthamie tondũ rĩu harĩa gĩkinyĩte gĩtingĩenderea kũruta wĩra harĩa kĩrĩ tondũ nĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ mũingĩ na nginya na makanitha. Koguo tũkona kaba gĩthame na harĩa kĩrathamĩra nĩ twĩna mũgũnda wa ĩka twendi na twĩna ma nĩ ũkũigana na wĩra ũrĩa tũrenda kũruta kwa mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ĩgũka. Na tondũ tũtirathiĩ gũita takataka ta ũrĩa ĩhana haha, twĩna ma biũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ tũkũhota gũkorwo na mĩaka mĩingĩ biũ kũhũthĩra kĩganda kĩrĩa tũkwanjia. Nĩ kĩganda kĩerũ tuge kĩa kipekee Kenya, na tũra hope tondũ twĩna nginya support ya national government nĩ tũkũhota gwĩka atĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri, gũikara hakuhĩ na kĩara gĩtarĩ na mĩthingi ya ũrĩa gĩko gĩbatiĩ kũmenyererwo kĩaya gũcũngĩrĩria mĩrimũ ta ya kũremwo nĩ kũhihia wega, kuona ciara iteagwo indo iria iraruta ngasi ya gĩko. Harĩa henjwo nĩ hegũcoka hekĩrwo nyamũ ĩtagwo lining na he system ĩngĩ ĩtagwo leachate collection system tondũ nĩguo takataka ĩno ndĩgathiĩ gũthũkia maĩ marĩa me thĩ tondũ kwĩna borehole gũkũ gũkuhĩ. Koguo Twekĩra takataka ĩyo nĩ tũgũcoka tũthike kana twĩkĩre tĩri na tũcoke tũthondeke handũ hau tũmeke tarĩ park ya andũ. Rĩu haha hegũtuĩka a park harĩa andũ marĩkĩhurũkaga. Nĩ hegwakwo, nĩ hegũthondekwo tondũ already thirikari ya county nĩ ĩrutĩire kũrĩkia ũhoro ũyũ. Ciringi mirioni 50 nĩcio thirikari ya Kajiado yarĩire cirĩ cia kweheria kĩara gĩkĩ kĩrĩa mũthia gĩbangagĩrwo gũgatwarwo mũtitũ-inĩ wa Ngong'u. Rĩrĩa gĩko kĩ mũciĩ ya kwaga kũmenyeka macũngĩrĩro makĩo na ũrĩa takataka irathiĩ na mbere ikĩoranagĩrĩra kĩara-inĩ gĩkĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrauma thirikari thayũ ĩkĩgeria gwetha mĩeke ya kũrĩa ĩngĩkĩandandũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.